Kana na uiguano wao na thirikari. Issues that we could agree upon. We may not be able to get to 100%. At least 99.9% agreement is good enough. Arigitani arĩa merungu rwa thirikari cia kaunti gwĩtĩkanĩria gũcokereria wĩra thutha wa uiguano na magavana. The parents are agitated with the occurrence. Mwana ũcio akua ciringi 70 nĩ ũndũ wa mwarimũ. Na aciari a cukuru wa mũthingi wa St Francis Mangu gũtharĩkĩra mũrutani mũnene thutha wa mũrutwo kũringwo nĩ ngari na gũkua. Tũgũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na gũtũcagũra mũthenya ũyũ wa Jumatatu nĩ mũthenya wa kanana wa mweri wa mũgwanja na gĩkũyũ wĩtagwo mweri wa gathano. Nĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Michael Jenga ũrĩa ũthiĩte rũtha. Ndirĩ wiki gũkũ studio tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tukianjĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ tugathiĩ na mbere na gwĩkũria na ũtwari kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte namba itũ ya ndũmĩrĩri na nginya Facebook na nginya kũrĩa YouTube tũrĩ kuo. Ũngĩthiĩ harĩa wetha Inooro TV nĩ ũgũtuona. Tukianjĩrĩria mohoro maitũ mandagĩtarĩ arĩa marĩkĩtie mathomo na arĩa mabatiĩ gũkorwo matũmĩtwo mathibitarĩ-inĩ nĩguo gũtiriha gĩkĩro kĩao kũhĩtũkio kũheo marũa na kũruta mawĩra nĩ marũrũnganĩte magĩtetia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga kũhingia ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio hĩndĩ ya kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. KMPDU yaiguanĩire na thirikari kũrũmbũiya ũhoro wa mandagĩtarĩ acio matũmwo mathibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 60, ũndũ ũrĩa ũtahanĩkĩte makiuga matuĩte itua rĩa kũrũrũngana na kũregana na rĩendekithia rĩa kũmatũma mathibitarĩ-inĩ na matĩna makĩenda matũmwo marĩ othe hamwe marĩ 1,200. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Thikũ 60 thutha wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ kũnina mũgomo ũrĩa warĩ wa ihinda rĩa thikũ 56, mandagĩtarĩ arĩa marĩkĩtie mathomo metereire gũtumwo mathibitarĩ-inĩ nĩ macokete barabara. Thirikari yatũ promisire nĩ gũtũ-post last year November, ĩgĩcoka gĩtũ promise nĩ gũtũ-post January, ĩgĩcoka gĩtũ promise nĩ gũtũ-post April. Thaa ici marauga atĩ marenda gwĩka kĩndũ kĩretwo batch posting na tũrauga no to batch posting. Ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao nao gũtumwo mathibitarĩ-inĩ marĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩtie mũgomo, no makĩnina mũgomo ũyũ ndwagĩte kĩhonia kuona kwarĩ na cira igoti-inĩ, na ũguo ũiguano ũkĩgĩa mandagĩtarĩ acio nĩ mekũrũmbũiyo thikũ-inĩ 60 iria rĩu irĩkĩtie gũthira. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. It then means that as this matter in court is ongoing, we'll also be having conversation. But one thing we must assure everybody, every doctor and every person, that the rights of workers, as enshrined in a collective bargaining agreement that is signed, that is sacrosanct, we will always endeavor to protect. According to CBA 2017, wagĩrĩirwo warĩkia medical school 1 month ũkorwo ũthiĩte internship. Ndĩraiguire mheshimiwa Ruto akiuga atĩ interns nĩ mapostirwo. That is a lie. Turerwo gũtirĩ mbia na mbia iria irabatana nĩ karĩ nĩ 1.2 billion. 1.2 billion. Nĩcio itũmĩte ndagĩtarĩ ciage kũruta wĩra mĩaka ĩrĩ. Marauga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ta ĩmacurĩirie mĩtũrĩre kuona matitũmĩtwo mathibitarĩ-inĩ kuma mwaka wa 2022 ikinya rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ mũhũri wao kũheo marũa ma kũruta wĩra. Nĩ harĩ mũciari wendirie ng'ombe nĩguo mwana wake athome. Mona nĩ harĩ mwana ũkoraga atuĩkire ndagĩtarĩ nĩguo kwaga atuĩka njata ya mũciĩ. Tũikarĩte mũciĩ rĩ, famĩlĩ ĩyo ĩhana atĩa? Tondũ ti ciana ciothe kana ndagĩtarĩ ciothe ciumaga nyũmba irehota. Macokereire KMPDU nĩ gũkorwo nĩo metĩkĩrire kuoya kĩranĩro gĩa thirikari na gũkorwo mationekete hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wao ũrĩa mehĩtĩte gũtwarithia nginya makaya mao maiguo. KMPDU, this is a message to you directly. We are coming for you. Yes.
Be ready. Be ready. What will happen to Nakumicha? Will happen. So it will set precedent to what we will do with you. We are not going to run away from you, and you are not going to take our money, and you are not working for us. Hindi ya mururungano uyu utongoria wa KMPD ugite marige ikaro-ini kia miario na thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tora uhari horo wigi ugima wa mwiri arigitani aria makoretwo nao maigite miro yao thi kwa hinda ria thikũ 99 riu ni macokereirie wira-ini keriga kiumia giki thutha wa kiama kia arigitani yanikio KUKO guteaniria mugomo wao kurumirira ngirimiti ya gucoka wira gatagati kao na kanjo ya magavana. Ona kuri uguo aria makoretwo makiruta wira thibitari-ini iria iri rungu rwa urugamiriri wa thirikari nene no meguthii na mbere na kuiga miro yao thi. Toria mwandiki wa mohoro gwitwo Ikua Waboshi aratariria. Thutha wa gutabania mirurungano kundu gutiganite guku bururi-ini, arigitani aria makoretwo maigite miro thi kwa ihinda ria thikũ 99 riu ni maiguanĩire thutha wa mendekithia maria matemanitie gukinyanira ngirimiti-ini ya gucoka wira iria mekiranĩire na kanjo ya magavana. But for the Council of Governors, I think today is the last day of our strike. And I believe that we'll be able to cordially agree on all the issues. And I really hope that going forward, we'll be able to work together so that we do not have these kind of strikes. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia arigitani niwe George Gibore, augite thirikari cia matura kuhitukira kanjo ya magavana ni maiguithanirie uria mekuruta wira na makiria hari kuigira arigitani ya insurance. The Council of Governors, that we the clinical officer are your complement, not your enemy. We can work together to better the service of our people and to ensure for us when we are there, we are only asking for accountability or for enhancement of the existing laws. Honestly, the Council of Governors has done very well. The 47 counties, because of the 47, only 7 counties are in the process of ensuring that all the health workers are onboarded on some medical scheme that is actually allowable by law. Ona gukiri uguo, arigitani aria marutaga wira rungu rwa thibitari cia muingi iria iramatagwo ni thirikari nene matigucokereria wira kuona kiama giki ni kimenereirie ministry ya ugima wa mwiri ni kwaga kuhingia rendekithia ona rimwe gatagati ka maria mandikaniire. But from the Ministry of Health and the people who should actually be showing leadership, we have seen lack of it, and we have not seen that commitment. So the strike continues on the side of the Ministry of Health. Because there are issues that we have not been able to agree, we do not have a return to work agreement there. Ihinda-ini o riu, kanjo ya magavana yuritie Kenya kwiyandikithia mubango-ini mweru wa kandi ya urigitani wa muingi ya SHIF. All the Kenyans to be onboarded on SHA or move from NHIF to SHA. And currently we have experienced a bit of resistance in a few places where our people out there think that the decision that is being done to onboard them is a form of taxing them, and I want to use this platform to do it. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Kogena kwa tongoria kiama kia Jubilee ni monetie President William Ruto ataririe uria bangite kunina na guturanira honge 47 cia thirikari itemenyeria kunyihanyihia mahuthiro niguo yone mbeca cia gutereba mihang'o itiganite makiuga ikinya riu ni mugaro na watho amu niguo rikinyanire no nginya makinya matiganite ma kiwatho marumirirwo. Mutongoria ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni ni moritie Ruto ahingie kiraniro giake gia kumba weru commission ya ithurano na mihaka IEBC. 47 state parastatus. Ruto ndari na hinya wa gwika undu tocio. Hinya wa kwanirira maundu uri mbere ya King'eng'a uge ati I have given a presidential directive ni weheririo negative ya 2010. Ndari undu angira mundu eke atandikite. Parastato ndagi cieheria to ciathondeketwo ni mbunge no cieheririo ni aria mari mbunge. Make sure ati gwikinya rucio ni assigned document ya IBC no thiini wa watho ucio hari na kindu marandikire kiri no gwati wa kuga ati commission kana commission aria mautuika commissioners ni maheo rutha rwa gukorwo na ngari ogi hari ikagirio kura na ati no mandu no maikie kura thiini wa ngari handu ha guikia thiini wa kirathi. Ucio hari ithwe ni ugwati munene muno.
Tutore kure gicigone kia Mbuga kia Mathira thiini wa kaunti ya Nyeri. Ndugamo ya utongoria ni thegete gatagati ka munini wa President Rigathi Gachagua na mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi thutha wa mubunge ucio kuregana na murugamo wa munini wa President hari kuhingo kwa irafu na cienderio cia njohi thiini wa gicigo kiu kia ubunge kia Mathira. Mubunge ucio augite ikinya ria kuhingithia irafu kiu ndutho ni rihotometie biacara nyingi gicigo-ini kiu. Negeikaro na ahuri biacara aria makoragwo na biacara ya irafu tauni-ini ya Karati na Nyeri, mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi akioneka gukararia munini wa President Rigathi Gachagua aratetirie kuhingurwo kwa irafu imwe ciahingitwo hindi ya bara ya njohi cia ibango, na mubunge uyu akiuga gutire biacara ona imwe ya wendia wa njohi ibatie kuhingwo amu ni iracungiriria andu angi gutema wira. Na andu akwa mahinyiririo no ngaria, andu akwa mahinyiririo ngaria, ndona Karati na neguthira ngaria tondu ucio niguo wira uria mwahei aheire andu moire maroni riu ni gutahwo maratahwo, andu marihaga nyumba riu ni kuhingirwo marahingirwo, kayuta andu mundu atangeigua tha aiguire aciaria ya tha. Na thutha wa Gachagua kuuga kuri na maabitha a wathani wa matura mahianite rutha biacara icio ihingwo, mubunge uyu oritie maabitha a ugitiri wa matura kuhingura biacara icio na gucokia marua ma biacara iria ciahingitwo wendi-ini wa njohi. Sasa tafadhali nataka kuuliza OCPD wa Karatina na niulize DCC wa Mathira East na Mathira West, don't harass these people. Don't. Chief, ukitumwa ufunge baya mtu uenda na barua ya kusema unafunga kwa nini. And the county government has extended the duration of new licenses up to December. Ahuri biacara aria irafu ciao ikoretwo ihingitwo magitariria morito maria makoretwo makigerera kuma mawira mao mahingo bara-ini ya njohi ngananie. Karati na kwenda irafu magana maige muno na no kuhoe twena ile tutwandikite kwena andu mendagia sausage kou, kwena andu mendagia thambutha kou, ona kwena hoka ithiuruka ikendagia kuo. Deputy President, twire tuhuthire mundu mathaa make ma license ni tondu ungitura tuhuthire mundu mathaa make ma license ni tukuhota kuruta wira. No ma MCA gicigo-ini kia Mathira marauga mubunge ucio ni kuhuthirwo arahuthirwo ni andu angi gutumura bara na munini wa President Rigathi Gachagua. Ati maundu maria Wamũmbi akoretwo agitindika uhoro wigi ucio wa gukorwo ati agioka kuga ati njohi cia ibango ciendio, ati ndawa cia kurebia ciege kuhurana nacio. Twenda kumwira uria Deputy President araugire muthenya wa ira ni uhoro ungikorwo uri muru muno makiria hari President witu President William Ruto, na no twende kuria President ari etikire government na ndangĩuka kuhana ta gutwatha ithuĩ ta MCA ati ni athana ba ihingwo kana ihingurwo, na ndimuririkanie ba itiahingirwo ni Deputy President. Deputy President uria ekire ni kwambĩrĩria kana ni gutongoria uhoro wa kurũa na njohi cia ibango. Watho wa kuhinga ba uma kuri Ministry of Interior na kuma hari County Government of Nyeri. Munini wa President araugire mubunge uyu ni umwe aria marahuthirwo kuhotomia bara ya kuhurana na njohi ngananie gitaro-ini giki. I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers. And if the security officers in this region are taking instructions from a member of parliament, we shall discipline them. Which means some bars have been reopened. Ngiribotera Inooro TV deka unte ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Ogu niguo maundu maikaire kuria Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Aciari aria mekuirwo ni matukoya ni mahithukire thukuru wa muthingi wa St Francis Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo thutha ciana ithatu cia cukuru ucio kuringwo ni ngari rucini rwa muthi makirikana ni mbeca maiko igateirwo. Mwana umwe akuire hau eri makiguthukio thibitari-ini ya Igegania level 4 kuria macokire gutumwo thibitari-ini wa Thika level 5 mari hatikaine. Mwarimu munene wa thukuru ucio acokire gutharwo ni maabitha a borithi kuma kuri aciari aria mekwendaga kumuhura.
Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Aciari thukuru-inĩ wa St Francis Mang'u Gatondo ya Rũgongo marokire kũrũrũngana thutha wa ciana ithatũ cia cukuru ũcio kũringwo nĩ ngari ya thukuru ya ASN Madaraka Thika makiuma thukuru thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mbeca cia cukuru makũingatĩirwo. Oke na igana o mwarimu oe igana acoke muingate nĩ ũndũ wa ciringi 70 mwana ũcio akua ciringi 70 nĩ ũndũ wa mwarimu na tondũ mwarimu ũcio hana zakayo nĩ gũkoroka nĩ mbia mwarimu ũcio nĩ athiĩ tũtiramwenda rĩngĩ. Maiyũrwo na mathugũta maumũrũrũkire na mahithũkĩra thukuru makĩenda gũtharĩkĩra mwarimu mũnene makiuga atĩ ndakoretwo akĩmahurũkia nĩ gwĩtia mbeca na kũingata ciana ciao mahinda kwa mahinda. Nĩ kũhota understand aciari atĩ tũkeneana kĩrĩa tũreka atĩ tũneana kĩrĩa twĩnakĩo rĩu nĩ tũrakarĩte mũno tondũ mwana ndangiuma ciringi 70. Maabitha a borithi nĩo matharire mwarimu na kũmwehereria ũgwati ũrĩa ũkũmũng'etheire wa gũtharĩkĩrwo nĩ aciari ikinya rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie mũnene wa gĩthomo Gatondo ya Rũgongo kũhinga thukuru ũcio hi na hi o nginyagia ihinda rĩtoĩkaine aciari makĩrwo mainũke na ciana ciao. Nginya ũcio wĩgatanire rĩ ambe athiĩ ũrĩa mau nĩ ũrĩa mũingatani na mũheani rũtha rwa kũingatwo acio mambe mathiĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnene wa borithi mwena wa Gatondo ya Rũgongo Lawrence Kisini augĩte mũrutwo ũmwe nĩ wokuire hau na mwĩrĩ wake wakorwo ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago mwena wa Thika rĩrĩ nao arutwo erĩ matũmirwo thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 kwamũkĩrwo ũrigitani makĩria borithi nao magĩthiĩ na mbere na gwethana na ndereba wa ngari ĩyo ũrĩa ũrĩkirie gwĩthara. One of the pupils lost his life. Two are admitted at Ingekania under critical condition. The parents are agitated with the occurrence and they are demanding their pupils back home. I have, however, managed to talk to them. They had closed the roads, and with consultation from the Sub-County Director of Education, Madam Edith, she has agreed that we release the pupils back to their parents until when the office of the Sub-County Director of Education convenes a meeting with the parents for way forward. Ngiribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatondo ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengi mũno Werũ na riboti ĩyo twaba twĩkĩre ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Ndĩndĩ Nyoro augĩte ona thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũteanĩrio nĩ macerehũrĩte bajeti ya bilioni 177 kuma harĩ mbeca iria cingĩahũthĩrirwo mwaka wa thirikari wa 2024-2025. Na torĩa Victor Kĩnoria aratarĩria, Nyoro augĩte ona kũrĩ ũguo kũrĩ maũndũ maiguanĩire matikũhutio na ikinya rĩrĩ, kwa mũhiano kwandĩka arutani a junior secondary, kũrũmbũiya arĩmi a iria na nginya kahũa na waki wa mabarabara. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ mwena wa Kĩambugi wodi-inĩ ya Gaturi, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro amũkĩrĩtwo na ngemi na ndũhio nĩ mũingĩ. Aikari magĩtũgĩria ikinya rĩa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Tukaume mũheshimiwa raici thutha kwaga kũmuma thutha tondũ kĩrĩa ũratũgĩrĩra ho nĩ tũrona halo mbara iria ciothe irareho nĩ andũ hihi nĩ kuona ũrĩa ũkũragia gũkũ maũndũ marĩa mararia mothe ndũkametigĩre. Thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũteanĩrio, Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri augĩte bajeti ĩyo ĩgũcerehũrwo na mũigana wa bilioni 177 ona gũtuĩka kũrĩ na honge itekũhutio. Bilioni 10 cia bataraitha icio tũtikũrenga bajeti-inĩ tondũ arĩmi nĩo makuĩte bũrũri witũ na ng'ong'o. Kahũa nĩ tũrongereire cherry fund na tũtikũrenga no igũikara bilioni 2. Waki wa mabarabara, kwandĩkwo kwa arutani a junior secondary 46,000 guothe bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka mangĩ marĩa augĩte matikũhutio nĩ ikinya rĩrĩ. Arutani a JSS na makoretwo me 46 marĩ othe Kenya ng'ima. Ona nĩ ngwenda ndĩmahakikicĩre nĩ tũkũrũgama na JSS teachers maheo wĩra wa permanent and pensionable mahote gũthomithia ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
arĩtie mwena wa Gaturi hĩndĩ ya kũhingũra thukuru wa kothi cia moko wa Kĩharũ na kũheana ceki cia basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 33. Ndĩrakena kwĩna Gen Z gũkũ nĩ basarĩ tũraheo kathi ũmwe ũcio mũtikiũrĩrĩga itharũ ĩno ũthemu mũtongoria mũndũ na ndaga nĩ makũhoyagĩra mauga ndũgetigĩre koguo mheshimiwa wendi na mbere twĩ thutha wa ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Tũgũtware nja ya bũrũri nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Kenya arĩa maikaraga Rũraya nĩ matũgĩrĩtie kwĩhotha kwa andũ ethĩ thabarĩ-inĩ ĩrĩa mambĩkĩte ya gũkũra Kenya kuma moko-inĩ ma ũtongoria wĩna ũtingiaru. Igongona-inĩ rĩa kũmatia ndũgũ rĩrĩa matabanagia o mwaka, Akenya maugĩte nĩ mehotorete kana gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ andũ ethĩ. Ĩndĩ nĩ mathing'ĩrĩirie bata wa gwĩtia mogarũrũku na njĩra ĩna thayũ. Waĩrũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Korwo no warie mutito wa Gunpowder Falls Herman area mwena wa Baltimore, Maryland noguo ũngiumbũra thirĩcia ũgemu wa igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe makĩria ma Agĩkũyũ 3,000 arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika na maragomanĩte kũmatia ndũgũ gũikĩria kuma mũtũrĩre-inĩ wa mĩhang'o mĩingĩ kũraya na mũciĩ ũndũ ũmwe na kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Igongona-inĩ rĩrĩ mbũri 22 na ng'ombe nĩcio ciratunyirwo mĩtwe. Arũme nĩo marũgamagĩrĩra igongona rĩrĩ na makoragwo meyũmbĩte gĩkundi-inĩ kĩmwe harĩa o mũndũ arutaga mbeca iria maiguithanĩria. Haha nĩho mareiguithanagĩria na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Gen Z nĩ tũrenda kũmũsupport mũno na mathiĩ na mbere noguo mareka matarĩ na violence tondũ nĩguo mĩgambo yao ĩngĩiguo. Ithuĩ andũ acio kabere kau gũtirĩ ũndũ twahotete gwĩka gũtũrĩte kũu kũiyĩtwo na corruption na tũtirĩ twaria no nĩ maratwarĩrĩria mũno. Nyĩkĩtie mũtikarekerania gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwambĩrĩria ũndũ mũkarekeria gũtabi tondũ hegũkorwo ta hatarĩ ũndũ twĩtĩte no mũmenye ithuĩ twĩ hamwe na inyuĩ 100% no harĩa twĩ haraihu hanini. Makinyita mbaru kwĩhotha kwa andũ ethĩ magĩtia ũtongoria mwega morĩtie mĩhang'o ĩno ĩtabanio na thayũ magĩthing'ĩrĩria ateti matige kũhũthĩra nyanake gũtonyerera mĩrũrũngano ĩno, borithi matige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũharagania mĩrũrũngano, nao andũ ethĩ makorio matikagwe magerio-inĩ makũiya na gũthũkangia indo ciene. Harĩ ho wathoma kũrĩa university tũkaingatwo hingo ya Moi nĩ ũndũ wa kwaria ta ũrĩa Gen Z mararia no Gen Z tũcio mena mũbango na Gen Z nĩ marahota gũcommunicate na indo tũtarĩ hĩndĩ ĩyo. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio o mwaka nĩ ndundu ya athuri a Amerika na hĩndĩ ciothe rĩgucagĩrĩria makiri ma andũ na atabania manyitĩrĩire atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra iria mahũthagĩra kũhoreria ngoro ciao na gũciririkania kĩhumo gĩacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nakĩo kĩama kĩa athũrimi a mohoro oro hamwe na ngwatanĩro ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩaranĩria na thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Maugĩte nĩ mekũhe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũkorwo na gĩikaro na thirikari. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya andĩki a mohoro Eric Oduor akĩmenereria maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩru mĩrũrũngano-inĩ ona gũtuĩka kana hamwe na andĩki a mohoro gũkorwo makĩgurario thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. So the recent protests led by Kenyans Gen Z have ignited a critical national conversation. The Kenya Media Sector Working Group acknowledges the courage and determination of these young Kenyans who have brought pressing issues to the forefront of the public discourse. While the tragic loss of life during the protest must never be forgotten, these events underscore the urgency of the moment and the need to comprehensively and sustainably address the issues.
The Kenya Media Sector Working Group recognizes the frustrations felt by young Kenyans, such as unemployment, bureaucratic hurdles in accessing critical public services such as ID cards, passports, and higher education loan board funding. The Kenya Media Sector Working Group believes that a strong and independent media is essential for a healthy democracy. We are committed to working with Gen Z, the government, and all Kenyans to ensure our media continues to be a credible source of information, a platform for diverse voices, and a force for positive societal change. Kogera ko mihango ya wendia noguri wa migunda kore thiini wa kaunti ya Murang'a. Mihango riu ni kuhutha kuona itabanagio kuhetukira nenda ita njira ya kuhurana turia nime na kweheria ngui cia thuguri ya migunda. Uhoro ni thutha wa ministry ya migunda kuruguria mutambo wa ardhi sasa uria urikoragwo na riboti ciothe ciegie mugunda kaunti ya Murang'a kirumirira kaunti ya Nairobi gukorwo migunda yayo yothe iri rurenda-ini rumwe rwa thirikari. Joseph Washira yaratarĩria. Wabici-inĩ cia mĩgũnda taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩrugũrĩirio. Minista wa Home akiuga gwĩkĩra ũtungata wa mĩgũnda rũrenda-inĩ gũgũteithia hamwe na mangĩ kũnina ũici wa mĩgũnda, kũhũthia wĩigi wa rekondi gatagatĩ ka mangĩ. Wahome akĩregana na ũhoro atĩ thirikari ĩrarĩ na itanya o rĩothe rĩa kũgathĩka marĩhi ma mĩgũnda matũũra-inĩ. What we were looking for is a levy for land within cities or urban centers, not land ambaye ni ya nyumbani huko kwa mama. Na thutha wa ceceni ĩno kũmũrĩka makaya ma wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya ikari mwena wa Kenyatta Farm kũrĩa tene kũĩkaine ta kĩhiũ mwĩrĩ, minista wa Home augĩte ministry yake nĩ gwĩka mĩtũkĩ gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩwarurumũkĩte. Watu wa kĩhiũ mwĩrĩ ni vile tulikuwa tunasema ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Abunge arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ mahinyĩrĩirie kuongererwo kwa wabici cia mĩgũnda mũhuro wa kaunti ya Murang'a na kũhanyũkio kwa motungata wabici-inĩ ta icio. Waziri knows there is an issue of physical planning, which I was telling them. I now want to tell Makuyu people to march, to come all the way to the governor's office, because it has taken 3 years. Tuko na watu wetu ambao walipoteza mashamba yao yote, and we know we will be able to identify, because one of the challenges we had was identifying land that we can be able to resettle our people. I have brought some amendments in Parliament under the Law of Succession Act, and this will criminalize intermingling with succession property, movable and immovable. It will become a criminal act. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici-inĩ ya mĩgũnda Murang'a, njĩtagwo Joseph Washira. Itocokereria tugutware kuria kaunti-inĩ ya Naikuru. Rũhonge rwa waki wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ ruo KENHA nĩrũthingatĩtwo rũgatigagĩrĩra nĩ rwacokia mĩgĩko ya kũgayania barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret rĩrĩa yagũthwo nĩ ngari mĩtino-inĩ ya barabara. Ahũthĩri a barabara ĩyo matarĩirie mĩhĩnga ĩyo kana maugĩte mĩgĩko ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrigĩrĩria mĩtino. Mwandĩkĩtwo wa mohoro ũgwĩtwo Sam Njuguna ena riboti ĩno. Rũthingo rũrũ rwa ihiga mũtambũrũko-inĩ wa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret rwagathikirwo na muoroto wa gũtigithũkania ngari cia kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret na cia kuma Eldoret gũthiĩ Naikuru, na nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara na makĩria kuma Sachang'wan nginyagia Kĩbunja. Ĩndĩ mahinda kwa mahinda rĩrĩa mĩtino yonekana mũtambũrũko-inĩ ũyũ, mahiga maya ona thengia ya gwĩtiria mũrurumo wa mĩtino ĩyo, maingĩ mamo macokaga makaharagana na gũthengio na gũtigwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Kando huko Wezo Waitoe, haya kuna mapotholes kubwa kubwa, maji ikijaa ina flood, so gari yezi jua kama kuna shimo ama kuna haina shimo, gari inakuja inagonga, inapata accident, ina happen on the spot. Ahũthĩri a barabara ĩno makiuga ũyũ ona nĩ ũgwati makĩria, kuona kũharagana kwa mahiga maya no gũcũngĩria ona mĩtino makĩria rĩrĩa ngari irethema kũmagũtha.
no makinyereirie bata wa mugiko uyu na uria uthireire itura-ini ria Kifunja ugathikwo barabara-ini iri yothe na niguo uteithiririe kunyihanyihia mitino barabara-ini ino. We don't know what's happened. Juu barabara ilikuwa hii barabara iko ndogo, siku hizi magari ziko mingi sana, iko busy. So barabara tunaomba ile venye ile mpango ilikuwa imesemekana barabara ipanuliwe iendelee hivyo hivyo. Juu barabara siku hizi magari iko mingi kushinda barabara. Ukunderu wa barabara ino ukigwetwo gucungiriria mitino ya mahinda kwa mahinda, autheria barabara ino makienda ikorwo ikiararamio. Mweri gutiaga accident taigire kana ithatu na ti accident njega nĩ ciũraga mũno, ona andũ nĩ matigagwo mena nguraro njũru mũno, ona ciana cia gũkũ ciana cia gũkũ cigũthĩtwo nĩ ngari mũno. Sasa kitu ningependa serikali iweze kufanyia barabara ni ipanuliwe ama la sivyo iwekewe bumps, kwa sababu tena kuna siku ingine iliweza kuua maaskari, gari askari iliteleza na ikaua askari. So ningependa hii barabara ipanuliwe ama bumps iwekwe. Matitigitwo na thutha guteterithia bata wa matereba na huthiri angi a barabara kuigiririka niguo gwithema mitino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro, kaunti ya Nakuru, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Itocokereria tugutwara iharo-ini mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana wa kaunti ya Nyandarua kĩaribadilisha nĩ irathakirwo wodi-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Mbĩtĩka icio cia gũtiriha ikĩro cia wodi itirihĩtwo wodi-inĩ ya Kaimbaga, kũrĩa timu ya Olympic FC irahotire timu ya Blooming FC na bao 3-0. Toria Simon Gure aratarĩria. Minister wa mathomo, njenda na maundu megiĩ ũndũire thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua John Muiro augĩte mbĩtĩka icio tiga kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe nĩ cikũmateithia gũkũrana taranda cia mbeũ njĩthĩ nĩguo macikũrie. Timu iria cigũcinda namba ĩmwe kũheo $500,000 shillings, namba 2 $300,000 na namba 3 $100,000. Na ni both men and women. Na wale marathaka bari kona disciplines ishige onao nĩ mekũrewardwo iheo tofauti. Augĩte wona ahotani a mbĩtĩka icio matugwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩ makwanjĩrĩria ligi ya mwanya ya Nyandarua ĩrĩa ĩkũmahotithia gũkũria timu icio nĩguo cigacoka cingĩrio ligi-inĩ ya kĩbũrũri thutha-inĩ. Nĩ gũkũgĩa ligi ya Nyandarua ĩrĩa ĩthakaga ligi ici ingĩ cia bũrũri. Koguo nĩ tũra develop talent icio na nĩ tũĩ gũkũ nĩ gũkuma athaki maingĩre Gor Mahia, maingĩre iria ingĩ, na finally tũrĩmonaga Premier League ya Ngeretha. Macambĩki a mũbira wa magũrũ maugĩte mbĩtĩka icio nĩ citũmĩte mbeũ njĩthĩ mwena wa Nyandarua kũgĩa na ũndũ wa gwĩka mũthia-inĩ wa kiumia handũ ha kwĩingĩria ũmaramari-inĩ. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũgucĩrĩirie macambĩki maingĩ tondũ korwo matirĩ gũkũ mangire maũndũ matarĩ mega ta njohi na maũndũ marĩa matagĩrĩ ndawa cia kũrebia. Timu icio yumĩrĩtie wega na mĩbira nĩ ĩrathakwo wega na ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ ngenu. Mbĩtĩka icio cirathakirwo wodi-inĩ cia Gĩbĩbĩri, Kĩrĩita, Nyakĩo, Gĩthioro hamwe na Kĩnangobi ya Rũgongo na icigathakwo mwena wa Mũrũngarũ hamwe na Magumu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Athaki a Kenya a mũthako wa kũrũndana ũrĩa ũĩkaine ta wrestling wa gũthakĩrwo mũthanga-inĩ nĩo maregwatĩire mũigana mũnene wa mindira hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Afrika irathĩro iria iratirihirwo ira gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Harĩ macindano maya marĩa maragucĩrĩria athaki 50, Omari Musa wa bũrũri wa Tanzania arahotire Mũkenya Alphonse harĩ mũthako wa kilo 90 gũkũ Gloria Nionkuru wa Burundi nake akĩinũkia thahabu harĩ gĩkĩro gĩa kilo 60 akĩhota Emma Nekesa wa Kenya. Jen Kwamboka wa Kenya no yũnũkirie ngoga ya thahabu harĩ kilo 70 thutha gũtoria Vihanshi Simran wa Mauritius. Talking about the devolved governments, we've got 47 counties, and this is the only way to can reach that. Because we have got talents, raw talents who are just not even Nairobi. They are even in areas, very remote areas, but it's because they don't have anyone who can direct them. But so
just beach wrestling is the way to go. Definitely, the plan is for it to this is the first edition, so we hope that it will last as much as possible, as long as possible. It is part of our strategy. The International Federation has adopted some changes, some important development plans towards enhancing and structuring the African continent. You know, for the African continent, we only have one event per year, which is the Continental Championship. Timu ya Wanjohi Junior ni njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria iratirihirwo ira wodi-inĩ ya Wanjohi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩbĩbĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Timu ĩno ĩrahotire timu ya Laurel Flowers na bao 3-0 harĩ ngucanio ya fainali ya mbĩtĩka ici iria iragucĩrĩirie timu 24 cia kuma wodi ĩno. Ngigi wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Timu ya Wanjohi Junior kuma wodi-inĩ ya Wanjohi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo ĩinũkĩtie gĩkombe kĩa wodi ĩno thutha wa kũhota timu ya Laurel Flowers na bao 3-0. MCA wa wodi ĩno Isaac Kung'u ũrĩa ũtabanĩtie mbĩtĩka ici augĩte mũbango nĩ wa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mathako nĩ mahota gũkũrana taranda ciao na mahocie mĩtũrĩre yao mathako-inĩ. Youth twina talent nyingĩ mũno. Ithuĩ ta atongoria na ta thirikari ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ gũteithia youth aitũ nĩgetha tũtap talent ici tondũ mũbira to entertainment apart gũkorwo nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩ-entertain macambĩki na andũ magakorwo maikarĩte wega mĩeri ĩna makĩrorera mũbira tukahota ku improve health ya arĩa marathaka tondũ rĩrĩa mateng'era gũkũ kĩwanja nĩ mara improve health yao. Governor witũ Kĩaria Badilisha nĩ deliberate mũno ũhoro wa gũsupport mbeũ njĩthĩ kĩmathako. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa iharo citũ na ũrĩa tũrauga kana ũrĩa thirikari ĩrauga nĩ atĩ every sub county nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa tũgũkorwo na kĩharo kĩega. Ithuĩ kĩndũ challenging mũno nĩ transport todo for one transport nĩyo ĩreha thĩna. Also facilities ta irato most of the players nĩ kũhoya ta rĩu no gwetera mũthaki ũmwe aume kĩharo-inĩ athiĩ ũmũne kĩrato. Nĩ mathaka game ĩrĩ haria igũrũ mũno. Niĩ ndanathaka Premier League, ndanathaka National Super League, no ũrĩa ndona ũmũthĩ mwecimiwa ngwĩciria boys ici they are equal to the task, no tũmambĩrĩrie na tũmatware ligi nene tondũ boys to ũcio rĩu top scorer mũndũ ũrabunga bao 3 in one match. Koguo haha hena future na ndĩrenda kũria mbeũ njĩthĩ moe football as a career. Timu ciothe 24 iria iranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ ici nĩ itugĩtwo na uniform cia gũthakĩra gatagatĩ ka iheo ingĩ, mũbango ũyũ ũgĩtũgĩrio nĩ athaki arĩa maranyitire itemi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ngigi wa Nyamũ. Kia kana tugutire amono maitu ma Inooro hwainĩ mangĩũkoma mũkĩra ona cihanda thaa 3 harĩ riboti tũgũkũrehera igũrũ rĩgiĩ mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mawoni igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta gũkorwo ũkĩongererwo bei kana thogora nĩgetha mbeca icio ikorwo ikĩhũthĩka gũthondeka mabarabara matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgũkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3 na makĩria ũguo twĩna mũgeni nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu etagwo Gĩtonga Mũkũnji aikirie kura mwena wa no tũkũmenya nĩkĩ ona cihanda thaa 3. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko.